ndiraire toro nĩ mahĩndĩ. Umuthi nĩguo ũramenya nginya ageni nĩ Njugu Njoroge nĩ aroka ageni nĩ wacio nĩ twĩtĩte. Atĩrĩrĩ, arĩa megũkorwo kuo rĩ nĩo megũkorwo magĩthondeka ũrĩa kũrĩ. Niĩ kwa wanja gũtiramakirie biũ biũ biũ. Mũndũ atinde gũkũ akĩyandatara tuongerere mbeca cia kĩama na kĩoro ndangĩhota gwakĩra mamu wao. Ngai, ĩ kũndũ kũu gũtirĩ na thithi. Ndaingĩrire kĩoro ndĩrekaga ũũ. Atĩrĩrĩ, Ngai, kĩoro kĩrarĩ na marima ta 48. Niĩ ndĩra- Nginya rĩrĩa rĩa gwĩka ũguo na kangũcu. Ah, sorry. Onake nĩaconokire. Babu ndũrona mũrango ũrarĩ wa ikũnia. Niĩ makĩte. Ngai. No ta maka nĩ mũgũtiga mwĩtĩo ũcio mũkoragwo naguo kĩama-inĩ. Matha. Niĩ ndĩ mũmaku. Nginya ndĩreyũria atĩrĩrĩ, muonaga mbeca cia gwĩkĩra lashes na nails. Na nails. Ĩno ĩ njoki ingĩgĩgũtwara gwitũ niĩ ndingĩconoka. Nĩ njũĩ, ona tiga ũtinda ũkĩhe. Nĩ twetwarĩra gwitũ. Ĩni. Rĩu rĩ, tatara mũnyanya guo. Niĩ ona ndĩrigire atĩrĩrĩ, kaba gwitũ narĩ kĩoro kĩa mami kĩna mũrango wa, nĩ wa mbaũ ndirarega, no nĩ kĩa mabati, no nĩ kĩega na nĩ gĩkoroge. Gĩkĩ rĩ, ũrakinya, ndũrakinya, ĩ, ici ciĩtagwo atĩa igunyũ ici cia- Ĩ. Niĩ ndikwenda ũhoro ũcio niĩ. Niĩ ndĩraigua ndithi kũrĩa. Rĩu niĩ ngũthiĩ rĩu kũrĩre rĩu. Reke mũnini waku organize ũrĩa kũ organize kĩrĩa kĩrabatarĩkana nĩ mbeca ndũkũmũtũmĩra na M-Pesa no gũkũ ũtigĩrĩre maũndũ mothe we nĩ wabanga. Tondũ niĩ ndathiĩ niĩ ndiũĩ ngũcoka thaa cigana ona gũtuĩka thibitarĩ nĩ ndagĩthiĩ gũkĩrara. Hatirĩ thĩna, we gĩthiĩ twĩka Rĩu rĩ, atĩrĩ, mothe rĩ manyitanagĩria ũrĩa moka. Ĩ, ndingĩtinda na ũguo ndĩraigua ũguo. Okay. Keke na niĩ ngĩharangĩria ũguo. Tigĩrĩra. Ngĩroraga ũrĩa andũ magũgĩka atĩ makũruta wĩra. Sawa. Yeah. Hey, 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 hey. That is me. The tall boy. Yeah. Wĩgũkinya. Hey. Ah, ndikwenda icio cia gũkũ. Kengu nĩ cia kũrĩa like this. Ah, na Like this, ndĩgũthakara. then you say nigga good. Nigga, nigga kĩ? Nigga good. Nigga amazing. Ah. Nĩguo maũndũ makũrĩa. Ĩni, ĩni. Eh. Otherwise. Wow. Okire rĩ? Eh? Nĩwaikara kũrĩa mũno? Ah, ndĩmwetereire. Eh. Mathaa marĩa ũkiumire gũkũ na ndĩgũthethũka. Ndĩgũthĩ kũrigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ mũndũ atara na ndũrakĩhũrĩra thimũ. No, it's okay. Ndũrahũrĩra thimũ, ngarigwo ona nĩngwenda gũkũhũrĩra. Ngĩkũria kana gĩtĩri rĩ. Dadi atĩrĩrĩ. We tondũ he mbica ũndũ mangĩire rĩ. Ngĩkwĩra haha hakorwo na kaũndũ gũkũ nĩkĩo ũtareka changes. You know I've sent you money and you know ka baba ndũĩ. Ah, yeah, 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 yeah. Tũtigũkĩaria nĩkĩ? Mĩeri ĩtandatũ. Ai, mũndũ kĩingĩre wambe wĩhure rũkũngũ rwa Atĩrĩrĩ, mũriũ. Wagĩkinya andũ ambe maũndũ gũkũ makĩrĩ maingĩ macenjetie. Attraction starts from the eyes. When Osama Bani landed, you see the airport, you see home. Yeah. Kũrĩa. Gũkũ. Ah, ũtingĩnyitĩra gũkũ. How are you, daddy? I'm fine. You're fine. Ah, good. So, Karibu, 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 Asante. karibu. Yes, tũingĩre. Yes, mũndũ ũtarĩ gũkũ, your mom ndarĩ gũkũ. Yeah. Nĩkũmũrĩte agĩcoke na guo ayo. No ndarĩ kuo. Kachero kama kinya gaka, man. What's up, man? See the old color. Ah, no. There is a time daddy had ararĩ na ageni. Ngwĩciria he kĩndũ kĩraingĩra. Marakua rangi wa fountain. Aca, ndũĩ Ndũĩ gũkũ tũtingĩikara ũrĩa ta kũrĩa. Ũguo mbica ĩkĩhana. Ah. Kenya, man. Awe nawe njĩkĩra ka juice. Niĩ maĩ ĩtagwo juice ti juice. Juice Rĩu nĩ rĩ, wenda kũmũtũtahĩkĩra rĩngĩ ũratũtahĩkĩire gĩtheri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mundu aria kanyamũ gũthiĩ kũnyua nyamũ icio. Ai mwezi no we mwathire cukuru ya ndini. Hello. Sasa Joli. Nawe na mathaa. He, rĩu twĩtindaga ũguo tũgwetereire kwanja. Ĩ, we. Nĩkĩ? Nginya twĩrĩage irio he. Ndũraigua tiga gũtũkũma kĩama-inĩ. Nginya ndakageithania. Nĩkĩ woka wĩmbĩte ũguo ta mandathi? Nĩ project ĩngĩ ndĩnayo hau reke ngwĩre na ndeng'eri. Ai, karo we ũkoragwo na project. Atĩrĩrĩ waremwo gwĩka maũndũ ndũreke arĩa marahota meke. We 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 tambũkire tambũkire. Ndũkambi kwĩyugithia project project ũcoke uge ndũrĩ mbia cia kĩama. No waiganire mbia. Ũkoe mũno. No waiganire mbia cia kĩama. We know you. Ke ndume na ndume. No ũcio ũrarĩa kĩama hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndume nginya cia next time. Mamĩra tũracara wanyu mũici. Daddy, daddy, yeah. Yeah. Thank you. Na nĩtũkenaga. Yes. Thabarĩ ĩkũigana atĩa? Thabarĩ 18 hours is not a joke. Rĩu nĩ ũkamba ũgaconnect ndege no ũngĩonera express rĩ wĩna tũindo nĩ mũndũ nĩ aingĩraga ĩgoka rĩu no rĩu wega wathiĩ first class rĩ wĩna TV yaku wĩna handũ ũngĩhocia ũkome ta mũthũngũ nona mathaa 18 ĩ ona nĩ ũkuona tũmuvi twaku hau rĩu ngakĩona tũmuvi ũguo ngerorera maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ai kũ niĩ ndĩrathiĩ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire tũikũrũke na nyũkwa haha Malindi rĩ hĩ ndagĩka 45 Nĩ rĩrĩ thĩna wa distance nini rĩ ũtũmanaga ndege-inĩ hostess ũgetia kĩrĩa ũrenda kũrĩa na kũnyua ũtarĩ ũra decide tondũ mĩaka yaku no ĩgĩthire rĩu hakiri nĩ nogu gwĩciria kĩrĩa ũkwenda mũtananengerwo rĩ ĩno ndege cuka ũkanjia kũrĩa ndege ya hakuhĩ na ti njũru but all is well ndĩracokeria Ngai ngatho na kũrĩa no kwega. Oza. No. Rĩu rĩ kũrĩa mũkĩikarĩte atĩa? Kũrĩa maũndũ ti moru. Tũratindĩka kidogo no nĩ ndĩmũmicaga mũno mũno na kwĩrĩ kũrĩa gwĩ kĩndũ gĩtagwo culture shock. Mbeca nĩ ũracemania nacio per hour per minute. Maũndũ nĩ mega system kũrĩa ti corrupt no rĩu waririkana mũciĩ something rings in your mind. Aciari acio ũngĩ ũngĩaga kũmona forever rĩu ũkaigua gũcoka mũciĩ. But we are good. He karĩtũ karĩmbo kainĩtwo atĩa missing Africa Kenya from Kenya to America ngaki rĩu kainagwo rĩu rĩ ũcio tigana nacio rĩu rĩ I'm missing Kenya from Africa. Ke ndũ ndĩrenda gũkũria tondũ ndirakĩmenya ũrĩa mwaikarire na mũndũ waku wanja warĩtwĩranga nĩ mũragucania kũgucania rĩu mwakĩrathimwo ningĩ mũkambĩrĩria na inyuĩ kũgucania it's not good. Ndakwendaga kwaria gacero egũkũ tũngĩathiĩ ona tondũ ndikĩrĩte tũngĩathiĩ handũ twethe gachoma tũkĩrĩa rĩ ngĩhingũre ngoro yakwa. We ndakũra ũkirire we ndakũra ũkirire Karo we ũrĩceragĩrwo kĩama. Ndakũra ũkirire. Nĩkĩ kaĩ wĩna ũru na Ona moka kũhe gĩtĩo mũtikĩhe mũthuri wakwa gĩtĩo ne gũkũ. Nĩkĩ areka nake kĩama-inĩ gĩa atumia? E bedroom ke haha kĩama-inĩ. Nĩ ikare bedroom haha nĩ kĩama. Okay, rĩu mwakĩaga Kũmenya nĩ Ĩka no mũhe ndera ũkĩikare gĩtĩ gĩkĩ. Ĩno nĩ ndũa. Eh, indo ciakwa I'm keeping fit. Banje ũkorwo nginya na ta matharau. Ĩĩ, wewe mũhahe mũingĩ mũno. Rĩu nĩ mũhahe waumaga. Nĩ ũkwenda nĩ ũranjĩrire. Niki ningĩ rĩu. Ũyũ mwauma gwitũ rĩ athire kũnja gũcambia gwitũ mũciĩ agĩcamba nginya mami atĩ mami anorete atĩ ndũngĩ atĩ anjie gwĩka nji. Mahĩro. Oh. Njoki nĩ ndaugire ũguo niĩ kwaria. Atĩ ui kai kai kai. No ĩgũcuka cio njoki okorwo waheire ndeto cia maheni gacitani. We tiga kũnjĩra wewe gũtirĩ ũndũ itekuga njoki ũmenye ndeto icio nĩ irandurire mũno. Ndeto icio nĩ mũkiuma kwa mũndũ atĩa mũgacoka mũgoka gũcukana. Niĩ ndinakwĩra. Angĩkorwo mũndũ nĩ arena thĩna na gwitũ rĩ kĩoro gitũ rĩ nĩ kĩragwa ehe. Nĩ mũragire kũmĩakia tondũ nĩ kĩragwa. Tũtirauga nĩ kĩragwa. Aranjĩrire atĩrĩrĩ. Thikĩrĩria. Niĩ nĩ anjĩrire atĩrĩ atĩ kĩna marima. Ndũranjĩra wa batabai. We ndũngire. Ndũngire ũhoro wa data. Ndũngire no aikĩrire nginya riko. Wekire kwanza onawe. We. Muokĩte nginya kũrora dasta iria tũthambagia nacio. Dasta atĩ ũkamwĩra atĩ icio nĩ burana iria baba itũ atigire akua. Wendaga citwarwo kũ? Wendaga citwarwo kũ we? Nguo cia mami cia mabiriri iragũtura nakĩ? Atĩ mami nĩ mũnoru. Ĩĩ ena depression githĩ tiguo araugire. Ena depression kuma. Nĩguo kana tiguo? Nĩ nyũkwa. We ũĩ atĩa kana akoragwo na mwĩrĩ ũhana ũguo? Tũkire Tiga kwanjĩra gũke kĩama no nginya tũwarie tũtingĩkorwo tũriumaga ta rĩu atĩ rĩu tuma gũkũ gwaku njoki tũgatigwo atĩ tũkĩaria ndeto cia No no we ũrokĩte kũrorania gwitũ kana ũrokĩte Wona nĩ ũrokire? Ehe, asa, we have to settle this. Mũtingĩkorwo atĩrĩrĩ, asa, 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 mũtingĩkorwo atĩrĩrĩ, mana, atĩ mwauma kwa mũndũ, kana okorwo muoka gwakwa. That is bad. Rĩu nĩ ũraikaikĩria. Atĩ ũkanja atĩ ngui cia gwitũ cirũgarũgiri ta mũndũ. Aca wanja nĩ araugire ũguo. Araugire atĩrĩ ona ndarauga. We nawe rĩ mũkinyi ũhoro rĩ. Nĩkĩ nĩwona ũyũ? Ũyũ mwĩke ũũ. Ũyũ. Icha maisha isha. Ũcio nĩ ũrimũ ũhana atĩa? Can you act your age? Tiga kũnyitĩra Ngai itemi. Ndĩrenda tũrũme tondũ angĩũka mũciĩ kwanza of all the things ona nĩ acambi gwitũ. Nĩkĩ arekĩra mami hau nĩkĩ? Rehe mĩiko, rehe mĩiko, rehe mĩiko marũme. Wanja, please. Sete wewe. Wima wanja ma. Ah. Ye. Nĩ atĩa mani? Rĩu rĩ faster faster i. Kĩbũrũ nĩ gĩoka. Akũku. Ah, faster faster ndĩrenda atĩrĩrĩ. Ũke tondũ ndaigua hena aunty yakwa maroka na makuzo yani andũ a family we na rĩu nĩ kĩbũrũ ũrĩa endete kwĩganithia we. Ndĩrenda ũke tũbangane ũrĩa ndakwĩrĩte kamũcoro karĩa. Ĩni ndakambie gũtoanĩcwo indo ciothe tũtigwo ningĩ itarĩ kĩndũ. Ũcio ngũpĩ ona mathĩ atakĩrĩ kuo. Wewe uka mũciĩ mzae ndarĩ thĩna. Wewe asilimia unakuja kusalamia lakini wewe si unajua vile tumecheza. Ĩni. Okay we mũtheru. Sawa. 10 ndagĩka 10 tigakĩre. Sawa. Niĩ no ndĩkĩrĩ o mũndũ mũgĩ like father like son. No ndingĩkĩaga mũndũ ũrĩa agĩbanga ũguo tondũ mĩaka no ĩrathiĩ me I will live and move on. What do you mean? No, gacũrũ nĩ athire ena mbagi yaku? Akĩrĩ wambatire nacio na kũrĩa. Igũrũ. Na mũrore nĩ wĩra waku nĩ waku tahutia mũrore. Mũrore we mũrore. Ona mbeca iria ũkĩrega gwĩka atĩ tũtianyitire ciothe. Kibronje. What's up? What's up, bruh? Nigga good? Nigga good. Nigga hungry. Nigga good? Thirsty. Nigga thirsty. I got you. I got you, nigga. Nigga. Nigga take tap water? Matha pole. Nĩ ndakora sorry nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ niĩ nĩ ũrakĩhĩire ũhoro ũcio. Niĩ na niĩ ngĩthiĩ kwĩra Wanja ngĩciria, niĩ Wanja ndireciragia no ũreact ũguo. Niĩ ma poleni. Niĩ hakwa nĩ ndoiga nĩ sorry. No ngaingĩra akĩria atĩrĩ ũguo tondũ nĩ ndeto njega ũrakĩndehagĩra ithe itirakĩrĩ njega. Ah, Wanja we mũndũ nĩ ahũthahũthĩrie tũmaũndũ. Rĩu werwo Niĩ harĩa kĩrĩa kĩna marima ndĩraugĩte 45 nĩkĩ gĩacenjia. atĩrĩrĩ, harĩa ndĩrarĩtie ndeto ciene rĩ, nĩ sorry, ndikarie rĩngĩ. No nawe Na inyuĩ ta menyerere baba ona inyuĩ mwĩkinye. Atumia ti a mĩtugo ĩyo. Nĩ tũkĩrĩte mĩaka ĩyo. Pole nĩ ũndũ wa gũkũgucania njuĩrĩ nawe. Nawe no ũgue. Ndaigua karibuni. Au. Mũthĩ andũ mokire maikara na njuĩrĩ. Mwathani agocwo. Aya nĩo ndĩramwĩraga tũkorwo nao kĩama. So karibuni. Asante. Ũyũ nĩ my friend etagwo Jesse. Nake ũrĩa etagwo Reverend Rachel. Nĩ arata akwa mũno. We Oh, ũrĩa nĩ Reverend? Ĩĩ, nĩ Rev. Ũrĩa nĩ akĩhana. Ahana Reverend. Ũyũ etagwo Wanja. Atĩ ũrĩa etagwo atĩa? Jesse. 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 Karĩ rĩtwa rĩa mũndũrũme. Jesse. Makũra marekana. Ũyũ no Tondũ ndikumwĩta ndĩramũrehera new members. Ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ. Ĩĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Ndĩ Mũgĩkũyũ. Wetagwo Martha. Na ũrĩa etagwo Njoki. Nice to meet you. Pleasure. Ndũrĩ na rĩa Gĩkũyũ? Ũrĩa? Wamwĩta? Jesse. Nĩ ndĩrĩ Gĩkũyũ. Ũguo wĩtagwo? Jesse. Jesse ũ? Jacinta kana Jacinta, ah. Tiria mũndũrũme. Jessica. Jessica kana nĩ Jacinta. Jacinta. Jacinta ũrĩa twathomaga nake rĩ. Kĩ Jacinta kĩ Kĩrĩa? ndũi. Ĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩanyita. Ĩkũnyita gũtirĩ kĩndũ kĩanyita kĩrathiĩ. Na kaĩ marĩtwa mau matiũranagwo na andũ. Wĩikaraga gũkũ wa bũrũri ũyũ witũ. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with the people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Today is a good day. Mwigagaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũre Kuma India, son of Murang'a. Na ningĩ Ses the Fiesta Girl tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwega ngaro inorotira tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwega ngaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwega ngaro thĩinĩ wa Inoro TV. Niĩ ndirakũhe ndigano, ndiragũtiga na ndauga ndirauma nyũmba ĩno, no mũhaka ũndĩhe ndauma. Please njehereria gĩcanjama, ũtinde ũkiuga atĩ ona ndagĩka ĩmwe karani ndakoragwo anyendete. No na wamwĩra ndute nyũmba ĩno, no mũhe ndagĩka ĩyo ĩmwe ũmenye we ndekũnduta. Rĩrĩa ũtararĩ gũkũ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe itarakũmicaga, nĩ ndĩrakwagĩte, ndĩraiguaga ta itarĩ muoyo. Okay, wĩha oya gatuthi eh kakũrĩ haha kĩrĩa haha rĩtwo kĩrĩma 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 square kĩrĩma handũ hetwo kĩrĩma square handũ ta mweria handũ hetagwo kĩrĩma kuma hau kabara kau rĩ akinya hau rĩ eh ũmũnengere kĩrĩa thimũ ndĩmũtarĩrie rĩu harĩa gũka ingĩrĩte. Ĩĩ he gatuthi hau mwĩre akũrehe kĩrĩma kĩrĩma square kuma hau rĩ nĩ ngũmũtarĩria kabara kau ũrĩa gũka nako ĩruoke nginya ngĩti-inĩ. Ĩĩ kĩmwĩte. Yeah, ni wa gũkũ, ndĩ wa Kenya. Ũciarĩirwo gũkũ? Meru ũyũ ti wa kawaida no gatũguta. Njiarĩirwo Murang'a. Murang'a gũtirĩ nduka ici ma nĩ maguta. Mwanyu na baba nĩ erũ. Ici nacio kĩra ciake ona tũkugaga atĩrĩ wanja reke tuĩke atĩ niĩ nĩ niĩ mwanzirici wa ti mwanzirici ũyũ arĩ mwanzirici tũkĩmũruta kĩama rĩu nĩ ni mwenyekiti ũyũ nĩ twamũhagũrire. Ebe mũtungatĩri ũhutagia kanitha ũrĩkũ? Ĩno ĩngĩnyitana ĩngĩ Ũhutagia gũkũ Nairobi. Twĩna kanitha twĩna kuo tũigĩte. Wĩ wĩra ũngĩ ũrutaga kana no kanitha? Ndutaga wĩra ũngĩ. Wakĩ? Nĩ ngoragwo ndĩna ngari ciakwa ciĩ bara. Na nĩ ahunjia thikũ ici mainaga kũiya Ngai. Ũkoragwo nĩkĩ? Ngari ciakwa ciĩ bara matatũ. Matatũ? Ikuaga kũ? Ugaga ona no tũthiĩ gũcerera Reverend kanitha gwake. Ĩĩ mwĩ karibu mũno. Mwĩ karibu mũno mũno kanitha-inĩ. Nĩ twendete ageni. Na nĩ waiga ngari ciaku atĩ waiga ikuaga kũ? Ngari citũ ikuaga Nairobi gũthiĩ nginya Embakasi. Ciaku? Kana cia mũthuri? Ciakwa na mũthuri. Ngai na nĩ ũrarorire makana nĩ wandĩkĩtwo ngari-inĩ icio kana ciandĩkĩtwo mũthuri tu? Nĩ ngoragwo ndĩ mwandĩke. Ũmwe in conjunction. Mũthuri waku e muoyo? E muoyo, twendanĩte mũno. Wĩna ciana cigana? Ndĩna ciana ithatũ. Wĩna mĩaka igana nĩguo ũroneka wĩ young? Na mĩaka ndĩgakũmakie tondũ kwa Ngai andũ maikaraga me young. Ĩĩ, arabu kwa Ngai Ĩĩ, andũ mena mĩaka matihũthĩraga mĩingĩ. family. Ũyũ rĩ, ũyũ arutaga wĩra ũrĩkũ? Ona nĩ mũhiku mbere ya Ĩhĩ, by the way, mũhiku. Are you married? No. He. Gũgĩkena. Ngwenda gũkũria atĩ ugire atĩ nguo ciaku ugĩraga Ngwĩrire atĩ cigeraga China na nĩ ndehaga nginya cia Turkey. Ũrathi kahora ũguo. Ta rĩu ĩno nĩ ya nakũu? Ĩno ti material ya China. Material iria njũru ĩno nĩ iciri direct. Kĩrĩa ndĩmumie nja. Reke Reke twambe tũmenyane nao. Ũyũ nĩkĩ? Nĩkĩ ũtarenda tũmenye arata acio a mbũi? Atĩrĩrĩ, karibuni. Nĩ niĩ chairlady na nĩ niĩ mwacirici wa. Ĩhĩ, ũyũ nĩ twamũhagũrire. Rĩu nĩ niĩ chairlady. No ndĩramaanisha gũgũkwacirisha. Nĩ nĩ wambirie na gĩgĩcoka gĩkĩoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Hey. Hodi. Karibu karibu karibu. Eh. Nĩ wakĩona ti hanene. Ĩ nĩ ndona. Nĩ ndiakora mũndũ wa nduthi nĩ egwĩka atĩ. Andehe ihenya mũno. Ĩĩ. Ĩ. Ũhoro waku ũrĩa wakiuma. Nĩ kwega mũno mwana Ĩ. mũrũ wa maitũ. Karibu karibu karibu. Asante asante. Ĩĩ. Ĩ. Yes. Ndoka gũka. Wakinya wega mũno mũno. Ala. Yes, right. How are you? Yes, yes. Ĩ ndĩgũcera. How are you doing? I'm fine. Mia, how can you see I'm doing well? You are good. Fantastic. Kabisa. Oh, fabulous. Yeah, kabisa. Nice to see you. Thank you, thank you. Gakuga nĩ kega. Eh. Ici ti mbia ciakwa cia mũrĩmo ici. Mũgana gũkũ. Aca. No ciaku nĩ twĩkĩte tũũndũ we. Nĩ ũka wone tũũndũ tũrĩa twĩkĩte. Okay. You're all welcome. Thank you. Thank you, thank you. Yes. Mũtikaigue mwĩna gathĩna kĩndũ mũndũ akwenda gwa gũkoma na kĩ. Mm. Na no mwĩre gũkũ gwĩ sawa. Ndona nyũmba nĩ nene. Ona- Nyũmba rĩ. Gũkũ akĩrĩ bũrũri mũgima. Na Njoroge nĩ wĩkaga wega mũno. Nĩ andũ angĩ mathiaga na kũrĩa matirikanaga andũ ao. We nĩ ũtũririkanaga ũgatũtũmĩra thigũkũ tondũ nĩ ũtwĩtĩire tũrĩe twĩ hamwe bamĩrĩ. Nĩ wĩkaga wega. Thank you. I think kĩrĩa andũ mariganagĩrwo nĩ rĩrĩ gũcemania na to kũrĩanĩra kana gũcea kĩrĩa kĩ mũhuko. Ideas kĩrathimo gĩaku ũkanjĩra mũgũnda ũronekana kũrĩa Ũkagũra. You see now that is it mũkona to design gũkũ onawe ũgatwarĩra mwanake ũrakũra tondũ Kanjĩra. ona kũu ikara harĩ o mũndũ umĩte majuu. Ona rĩrĩ. Tabitha arariganĩrwo atĩrĩrĩ. Mbegũ ndĩgũaga hanene na mũtĩ. Ndũĩ ona ndarĩ mũndũ wa andũ. Investor. Rĩu rĩ. Nake njĩra angĩgĩtũkia ũ. No ũmenye tondũ nĩ ahandire Ndũ. tondũ nĩ ahandire mbegũ thĩinĩ witũ rĩ. Rĩu ũmenye aya baba mahandire mũtĩ thĩinĩ ithuĩ tũrakenera kĩruru. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa Na ithuĩ tũhande mũtĩ ũngĩ ciana citũ cigagĩkenerwo kĩruru kĩrĩkũ. Ona ta rĩu ndĩroka ngoka kwa mũrũ wa maitũ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩthiĩ kwa mũrũ wa nyina. Ĩĩ. Ndĩroka gũkũ ngona tarĩ o mũciĩ akangenerera Njoroge ũkangenerera. Kũrĩ ũngĩ hihi tawe Njoroge ũngiuma Amerika ũrigagwo atata nĩ yaũ. Atata guo nĩ Ona yaũ. kĩrĩa kĩrandakaria nĩ atĩ why are you alone? Nĩkĩo ũtarĩ na gakoni ya gũkua shopping. Ĩĩ. Ndũmahũrĩre thimũ. Nĩ maroka, nĩ maroka me thutha mokĩte. Okay. Nĩ maroka. Nigga good. Yes. Okay, okay. Nĩ ndakena. Thank you. Koguo nginya ũrĩa Dorcas no marĩ o njĩra. Ĩ othe nĩ maroka me njĩra mokĩte. Niĩ nĩ ndamba kũkaga mbere Ĩĩ. tondũ maima na twĩra mekũrutaga marĩkia nĩ megũka. Dad. Hebu angalia vizuri. Wewe hapana. Hiyo kitu nikutumia iko sawa? Kumbe ulikuwa hapo. Eh bwana. Ah. Nike nike. Eh? Nike. Ala ndigukiuga ndũrĩ ho ngwenda rĩrĩ ndeithie kamũrigo gaka ũnginyĩri harĩa. Nĩ kĩrĩa nĩ mzaĩ. No wagũtũma? Ĩĩ. Eh. Ana na ageni kũu thĩinĩ. Ah, ena okay. Eh niĩ tikio akĩnjĩra. Ah, tũgĩthiĩ. Sawa. Look at who is this? Hello. Iganĩra. Ndĩ mũtheru? Iganĩra Njoroge. Njoroge iganĩra. How are you doing? Njoroge. Ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkuona. Nĩ ũrokire. Eh? No, di di anoga. Jet lag is still working on me. Jet lag. Jet ni minoga ya gukira. Oh. Nĩ ũtananyita. Okay. So otherwise family nake maũndũ mothe? Ĩĩ nĩ njega. Macio mothe nĩ mũndĩrenda mũtige na kũu. Ĩĩ. Tinyendekire na inyuĩ Christmas ĩno. Nĩguo nĩguo. Nĩguo nĩ niĩ on me. Kaĩ nguo marakũneire iria itarĩ cindarũku kana Ah. Njoroge. Ici nĩ fashion. Wathiĩ wa majoini irio kana tao. Oh, maikaraga ũũ. Camouflage ng'eni. Na nguo. Wani ũkĩonete ciothe gaka kĩrĩa karĩa njĩkĩrire atĩ karĩa kega biũ. Ĩĩ. I got other amazing outfits but not for this moment. Hau roho itananyita no no wega. Wanja hana atĩa? Ah, well. Njuge ĩyo thabarĩ Ngũkũrĩria wanja rĩ, wanja hana atĩa? Njuge thabarĩ yaku nginya gũkũ ĩrarĩ ndaihu tondũ Ngũkũrĩria ũhoro wa wanja. Mwanja mũtumia waku rĩ. Tonya tu ndũkũria maũndũ macio ndũmahoe. Wanja wanja. Rĩu kaci. Kĩrĩ dai baba. Country. Ai ai. Kĩrĩ dai kai sai ka. Eh, dai. Ita. Ita. Kĩrĩ dai. Yeah. Yeah, nigga good. Ah, nigga good. Another one right here. Another one. Yes. Karibu, karibu. From Bobo Shanti. Yeah. Eh, mwĩ gũkũ? Eh. Eh. Hey, bro. Just know where this bag is gonna settle. Ah, yeah, we have. Eh. Ũikara harĩa? Ĩtĩkani harĩa. Harĩa nĩguo na. Nĩguo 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 nĩguo. Eh. Eh. Iganĩrai. Eh. Mũrĩ o kuo? Tũrĩ o kuo. Eh, Ithuĩ ona nĩ tũiganĩire. Eh. Gacerũ, ndũgĩcaririe tataguo kanyamũ. Hai. Nĩ ahũthagĩra. Kĩ? Nĩ ũnyuaga? Ndatigire aritũhetie maũndũ, ritũhagĩra andũ, anga ndarĩaga maguta. Ona kwĩ hĩndĩ atarahũthagĩra maĩ. Rĩu rĩ, ngũmũhang'ĩra ndĩmũhang'ĩre kĩ? Cabaci rĩ, he maguta marĩa atarĩaga, arĩaga cabaci cia njino. Ai, kĩrĩ dai baba. Ai. Ai. Ũcio. Can't I? Ũtimũikie gĩciko kanua. Baba, Ai, kĩrĩ dai. Kidai. Ai. Kĩrĩa. Kwĩrũma rũrĩmĩ wĩikie gĩciko kanua. Ti kũrwara we. Nĩ rũrũ. Nĩguo. Auga ĩkũnyua kĩroho. No no horere. Ĩ Kenya be horere. Ndũkũnyua na gacoda. No kĩrĩ soda ĩtakĩrĩ ũru. Nĩ kũrehwo nĩ kũrehwo. Ĩ wona yarehwo no tũkũnyua. My brother, ũkĩũĩ niĩ ndirĩ na thĩna. Ndiakwĩra. No menya gũkũ nĩtũthĩnjĩte, nĩ kũrathĩnjwo. Hatirĩ na thĩna no ĩgũkũrĩo. Rĩu nginya thĩnjwo nĩ ĩrĩ mũtaratara. Aca we wakwa nĩ gũthĩnja rĩ. Tiga maũndũ maingĩ. Tiga nake. Tiga nake. Roho no akwaria. Ĩ ndũigua nĩ anjia kwaria. Ĩ roho rĩ. Niĩ na ndirĩ na thĩna. Wona raini ciahingũka maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Aya kĩhuru kĩa ũguo nĩwe tũkĩrĩaga ithuĩ. Nyũmba imũgĩrĩe. Mũnyua ũrakinya thaa cigana? Ndĩrenda kũmũteithia gũthĩnja. Ndĩmegũka ma ndĩraigua ndĩmegũka mbũri ikĩrĩ na hau. Ĩĩ, ona ndĩrenda. Njoya ntinda ngĩthura kũrĩa kamũtura. Ah, rĩu Maya matirĩaga kwanza wa thakame. Kangĩkorwo gatarĩ na thakame nĩ ngũrĩa. Ũrenda kũmũthahia, ũrenda gũthahia tataguo. Ĩĩ, kangĩaga thakame rĩ, niĩ no ngũkĩrĩa ndirĩ na ũru. Watigĩrĩire kĩa kĩkĩ? Ũru no gakũrwe. Kĩa ngirini kana kĩa rendi? Kĩa yerũ? Ingĩ ndatũmĩte ndiũĩ kana nĩ kũnena cianenehete kana itiamũkinyĩire. Tiga kũmaka. Cia Jamaica. Wahota gũgĩkorwo nakĩo. Malebo we. Anĩwe kwanja ndandĩkire rĩtwa rĩaku anga nĩwe ndeithie tũmũndũ. Anyway, we are here to have fun. Niĩ ndoka ndĩ mwega na ngoro nĩ njega na ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Ĩĩ, Ngai nĩ arathana thĩinĩ wa mũciĩ wa my brother. Ngai agũtungate mũno na tungate ciana. Kĩrĩa mũndũ wothe Amen. kĩrĩa gĩ thimũ-inĩ cianyu Ĩĩ. Ĩkĩrĩa gĩ thimũ-inĩ yaku ũtũme kũrĩa ũtũmaga gĩothe. Twarĩkia kũrĩa twahũna rĩ, ũyũ mwana wanyu acokie maita macio. Yeah, nika good. Ah, nika good. Amazing. Nĩ hega, nĩ hega. Atĩ wanĩka good. Twanĩke. Twa Kĩ? Ndĩ na nyamũ cia ũmararia. Oh, ĩ ndaigua ningĩ twanĩke ndarigwo atĩrĩrĩ. Tũkwanĩka na atĩa? Ũyũ aitagĩra Na ndinagĩa- aitagĩra aitagĩra na kũrĩa matarĩ o gũkũ. Oh. Rĩu gakĩrwo anga kwandigwo kwandigwo ndiga kĩrĩa icio rĩ. Nguĩte nĩ kwanĩka ndoria na ndinoka na nguo njigũ rĩ, nderwo nyanĩke kĩ. Nika good, yani Oh. mwe sawa. Waciga ciana atĩa? Ciana ciana nĩ njega. Good. Ĩĩ. Reke tũthiĩ na Gathuri. Tũthiĩ nyonie mbũri iria ũragũrire ndigakore ningĩ ũragũrire tũnyamũ tũrathiĩ na mwena ta ngĩti. People need to feel good. Ayo wahana ta ciana iria iratwarwo gĩcagi nguonie mbũri. Bro, mbũri ici cikĩrĩ hau ndũĩ mbũri ũrĩa ĩhana. Ndũgĩũke ũkanyonie nyone kana nĩ ciraigua gũkũ vaccination. Nĩ tu ũrarutĩte mbeca nĩ kĩrĩa tũragũrire. Yeah. No nĩ he njanjo mbũri. Rida, rida. Mbũri nĩ he njanjo? Gũkũ. Itiaheo njanjo gũkũ. Niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ. Mũtĩ mwanjiri cikanya nĩ wakau ũkwenda atĩa? Ndakarakare. Narakara nĩ ethũaga. Arĩrega, Nĩ gwĩthũa. Aya, niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, twambe tũthiũrũrũkane kĩama. Nanyita? Nĩ tondũ niĩ. Ũria atĩrĩrĩ Wambũi, tamba ũtũhe ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũrendera kĩama? Tondũ rĩu nĩ wanjia kũingĩria andũ arĩ we. Nanyita? Ndicoke uge atĩrĩrĩ, atĩ ĩtagwo kĩrĩa, andũ aya kũra. Wambũi, twarĩrie atĩrĩrĩ, wanja arehe, niĩ ndehe, ũyũ arehe. We warehe aya? Rĩu warehe aya? Tondũ nĩyo ndona rĩ. We no wone mũndũ ũngĩhota kĩama gĩkĩ. Ndĩrarehire ũmwe on behalf of Martha tondũ ndĩramenya arata a Martha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩbiti. Ũrakwĩra we nawe. Ũyũ ũyũ tũtikũmwenda. Ũyũ nĩ niĩ thakame yakwa nĩ yaregana nake. Unaita makadina mumenda. Kĩigua rĩu rĩ. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngũgĩ wa Thiong'o na Micere Mũgo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Ngwĩciragia nĩ ngũhota kũmũiguithia na kũmũtwarĩra iria no mũtirithia ũyũ wa Anupama ndakora akinyire mbere yakwa. Anupama wakoragwo wĩ njũhĩga. Today is a good day. Mwĩgangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyore kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Tiga gwĩtua Mũrungu ũtuanĩre cira, tiga gwĩtua Mũrungu ũnduagĩre cira, ũkamaka mũno wangora urũkĩte na Ngai, ũkamaka mũno wangora. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 860 star 280 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Si hau ndona ta hena ngũri Gathuri kaĩ wathiĩ kũ? Na mbeca iria ndagũtũmĩire hapa nili expect kupata layer kama tatu. Ah, layer gani bro? Eciria maya maumĩte kũ? Okay, tucoke tucokere maũndũ maitũ. Mimi naona unachoma. Bro. Ani demo ũcio nĩ ũrĩa amenya ũrĩa akoragwo e mũgũrũki. Oh. Mangai warĩka kũiyũki gũkũ. Gĩtaba gĩkĩ gĩothe nĩ kĩaharagana. Tiga ũguo ĩno ĩhana the house of drama. Tata wanyu aroka agĩthiomaga ũrĩa ũngĩ nake. Yani kila mtu akona drama zake. Mũirĩtu ũcio oka gũkũ kuhana kwa gũrũki. Na atĩrĩ tondũ nĩngũtũmagĩra mbeca mũthiĩ agĩtũndĩtire ndũmũthikagĩrĩria. Me on phone she is very composed, very mature. Mimi nenda wapi date ni wewe ti we mũthiaga date nake. Mũragĩthiĩ date nake na niĩ. Ndĩ mũrĩmo rĩ njũkaga na ngathiĩ ũtukũ na nduthi. Aca ti maũndũ ma date icio cia tene ni thaa ici tũraria ũhoro wa thaa ici. Unajua demu ũcio ĩ ara claim thaa ici. Mwana ũcio no nginya ekwo DNA. Andũ aya me nyũmba he mũndũ ũĩ maũndũ makwa? Hatirĩ mũndũ ũĩ. Basi basi tujue vile hatafika hapa. Exactly. Rĩu nĩ hĩndĩ wambia gwĩciria. Ulikuwa unajikausha nini? Nitumenye ũrĩa mũirĩtu ũcio ategũka haha tondũ nginya mani na nginya indo ingĩ incriminating maũndũ ma njono. Ni ulienda kwake juzi, yani hata huwezi jiangalia. Mũndũ ambaga akoya thimũ akaiga na kũu. Surely hizo ni nini bro? Nini hizo unaongelea? Tiga gwĩtua ndũĩ, ndĩragũtũmĩire. Tu video tu tondũ ona nĩwonete? Arakiuga nginya icio egũka gũkũ a display. Niguo niguo kiateitheke nake. Hiyo ni aibu tupu. Si ni kuharibu, anataka kuleta Na si aibu unatulia naye, si wewe ndio brother nikika wewe Sasa akuwe aje. kinyana. Mimi nakujengaga do ufanye. Mimi nimekujenga, nimekushikanisha na yeye, lakini sasa wewe ona mahali umefika. Huwa akinya hadu ka exit maũndũ. Eka video andũmĩre ga view once. Na ngĩrigwo oire kũ to thimũ kana kana thimũ igĩrĩ juu simu zote zilikuwa mahali nimezieka purposely ndio juu namjua na maselfie na marecording. Nona airĩtu aya gũkũ Afrika thaa ici moĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩa metereire macama bunnies ũguo matanuke tau tau. Ũĩ. Ka atĩrĩrĩ nĩ akinya handũ mũndũ akatua itua nĩ ona mũruithania arĩ o kĩhĩĩ amenyire kũruithania tondũ nake arĩ kahĩĩ akĩruithio unaona na kwĩnogora kwa ngui rĩ nĩ kumagara gwĩtambarũkia kwa nyoka nĩ gũthiĩ koguo kĩrĩa tũgĩka rĩ tambarũka ũthiĩ umagare ũgamie maũndũ macio. Let me know what you want to do. Kũi angĩũka haha anakaja menona nona mame kana ka petit. Hey bro, wachana na mambo ya petit ama kunona. Wewe ni wewe uĩria mwĩranire nake. Unaona? Sasa ni upanga pange ataka ni andũ akorwo nĩ kakara ũrahũrithia haha. Ni ndĩrakũhũrithia kakara ndeithĩkĩra kĩ bro. We ni bro yangu. We banga ũrĩa ĩra kũi atĩrĩrĩ mũbangĩre onokorwo nĩ agũthiĩ kũndũ Sagana tũmwere kahaya best yaku ũmũtukanie hane ta ndĩ nakũ ta ndĩ nakũu wanyita tukorwo twarĩkia maũndũ maya. I want this family to sit down ndĩmaiguange nĩguo ndĩmabange koguo no ũhenie kũi ona na mũrata wake ũmwe kĩrĩa no harĩa ũtangĩthiĩ mathiĩ ta marathiĩ gĩcere maswim na kũu. By the time they are coming back to call me ata ũngĩhoria thimũ ngorwo ndĩ toro. Hau rĩu ũrauga mũbango wa mbia cigana? How much is kahaya? Banga tũmathabu tũguohe. 6K. Karĩ rori. Aca nĩ ngari njega we. Eti kĩndũ tũretha kĩ ũmũthĩ kana agĩũka. Unajua amesema anakaa. Si upige simu anakuja kufanya ni kwani yeye ndio mwenye nyumba. Nyama Fanya yako hivi, dada uta pesa. Cheki bro. Wewe jua wewe Hapana mpange tiga wana. Mimi ndakuachia hii ngori sasa. Wakwa na wanja nĩ gũthũka nũ ningĩthũkie mũciĩ ndĩũragĩra kũ. Si utumie hii. Wewe ndio unafaa utumie. Wewe ndio unafaa unipange. Banga. Hũra thimũ icio ũhũraga nĩ agĩrwo na kari gatheru. Weka kitu kwa simu. Nitaweka. Ũigĩte Dakika mbia ngapi? mbere kũrĩ muoyo waku nĩkĩ? Mimi pesa nakujia. Eka atĩrĩrĩ ikarara mbia ciaku. Reke kũiyũke mũndũ Tiga nake. wana aria na kũi take bro. Twarĩkia ũhoro ũcio. Mũrĩmo maũndũ mathiaga o system you connect from 1 A to B to C to D. Wewe do hivi. Wewe jua vile utamwambia mtext ni kwenye. Oyo. Tũraria arenda anga gũthiĩ gũthomera mũrĩmo rĩu tũkoragia ũhoro wa a few colleges cagũra college ithatũ inya tuone. Ah sawa. Eh. Sawa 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 sawa, okay. All right. Hello. Hey, ngorwo atia? Ai, atia maundu koraire ukinyua indo hehu. Thauti. Kana nĩ mahoya? Kana nĩ mahoya nginya thauti ĩgathiĩ? He bata, he bata. Rĩu rĩ wĩkũ? Uko wapi? Ndĩrenda ngũgĩre tũmenye nĩ atĩa tondũ rĩu wĩ mũndũ waku kaĩ mũratwarana atĩa we? Niko mahali tuma na bro. Ai ndageria kũmwĩra story ĩyo yaku ũguo rĩu ndona nake ta arabogotha araruta ngiri gĩbaũ atĩa ko ũramwĩrĩte nĩ mbia cigana we? Wewe fanya hivi, kaa hapo nakuja ndiroka kwanyu thaa ici kana umire ndirenda kuona hau. Rĩu ugire mawambo tũrĩonagĩra kĩama-inĩ matamaka nĩ mĩhango na ningĩona icera rĩanyu na mĩario mĩingĩ rĩ kaba kwĩikaria tondũ we ndienda ũhoro wanyu ma mũtikora kwanza to wĩ mũrataguo rĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũru nake mathirĩ nĩ aremirwo kũrĩha biũ yũ twĩ gũkũ thirĩ wakwa nĩ ndarĩ andĩkĩri mbia iria ciakwa mũtirĩ mwarĩkania ũcoke mũkorwo mũna confidence ya kuga atĩ nĩwe ũrĩa ũrotũrogotagĩra mbia kamũtarĩ mĩtwe mwega maũndũ yakwa Njoki nake ti mwega na mbeca na mũtinjiguaga nawe ũretĩkĩra nĩkĩ tondũ nĩ ũngĩkĩregire niĩ Wambui ndarutirie kuga tene ngiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ tũrĩrĩgaine rĩrĩ tũrarĩ kwa Wanja ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tũgarũranie no rĩu inyuĩ muonaga tarĩ gaturwa ndĩna bata nako ndakũhũrĩra thimũ ira hwaĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ ndĩrakwĩrĩte atĩrĩrĩ ũcagũrwo wĩ chairlady na niĩ njagũrwo ndĩ treasurer no rĩu rĩ ndamwĩra rĩ inyuĩ muonaga tarĩ gaturwa Njoki ti mwega na mbeca aikũmbia nĩ kũrĩa ciakwa arĩ imagine nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ndegũciara mwana athiĩ thukuru arĩ na thirĩ na no gũthama marathama akĩgũraga nguo njerũ na ndanakwĩra nĩ maragũrire washing machine imagine na thibia kana ndĩmũtahe tũhĩtanie o rĩmwe nĩ no ndĩgũthe ndũĩ nĩ ngũrũkaga kana ndĩgũrũkie nĩ kũmũiguĩra tha nĩ atiwe njiguagĩra tha nĩ mũthuri ũcio wake tondũ nĩ mũhoreri otherwise tiga korwo nĩ we ingĩenda ndamũburuga ngaigua wega na athaka arega kũndehera gwetha mũrũme Ngai mũrũme nĩwe ngwetha niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ na no nguga o rĩngĩ mwenda gũtharũria kĩama gĩkĩ tharũriai gĩtiguo kamba tharũriai kĩama gĩtharũriai kĩnine tondũ rĩu rĩ mũndũ ũrĩa mwanengerire wa kũiga mbeca rĩ na nĩ mũndũ mũhũtu biũ nĩ mũhũtu na ndahana kana ta mũndũ wĩna mbia ona ũngĩmũrora ndũngĩkiuga gũkũ nĩ gwake ĩ no njoke na mũngĩcemania nake haha nja ũcoke wone kũrĩa arauma no ũrigwo no uge nĩ mũirĩtu wa wĩra akĩgerageria nĩ gũforce nĩ ageragia gũforce maũndũ rĩu kũringana na kũrĩa rĩkaragĩrwo gũkorwo mũndũ wĩna kĩrathi kĩega ti gũtũraga hau akanyũkanyũkanyũkĩte ũguo agĩrĩirwo nona no nĩ rĩ nĩ ndamenya thĩna nĩkĩ nona ũngĩmenyera kũrĩa indo ciene ũngĩmenya kũrĩa thigino yene gũtirĩ hĩndĩ ũgaikara wega ũcinyitaga ũgũtũma thĩna takona washing machine ĩyo nĩ ya gũkomba ici cia ripa pole pole ndweterere ĩ nĩyo arĩha 2,000. Kanini? Okay. Nĩ twagĩtiga Ona mũcio ci hau. Icio ya gũcihũra. Gĩkĩ nĩ kĩmera rĩu ningĩ kĩrĩa gĩkinyagĩrĩra ningĩ ndũgeithanagia. Haiya. Haiya, igũrũ rĩroiga atĩa? Mũiganĩre. Iganĩra kairĩtu. No kiuta rangi rangi kabu. Igũrũ iga kiuta rangi kabu. Iganĩra. Kairĩtu. Kantambira kari. Ũrĩ okuo? Ĩ ndĩ okuo mwana. Andũ mahana atĩa? Matirĩ na ũru kũrĩa Kĩnangobu. Gũtirĩ na ũru. Ĩ nĩguo. Hĩ, Karibu. Nĩguo nĩguo. Ĩ. Hĩ. Ine. Haha mũndũ ũtoĩkaine no anga nĩ ũyũ ũyũ. Ũyũ akĩrĩ we nyina wa Karĩndĩ. Ĩ gaka nĩ kairĩtu gakwa. Na nĩ mwahũrana. Nĩ mwahũrana. Okay. Mũtikĩharakicage rĩu tondũ rĩrĩ. Na haya. Aya, sorry. Tararĩkia. Ũyũ rĩ nĩwe nĩwe mũkũrũ kwĩ wa Ndahuru. Oh! Nĩ mũkũrũ kwao. Nĩ kwagĩa ũrugarĩ. Ũyũ nake tiwe ũkĩrĩ mũnini. One. Karĩndĩ. Njigĩra ĩno. Ĩ wa Karĩndĩ. Njigĩra. Menyai ũrĩa mũgũgĩka Ngai. Tũtigagĩkorererwo andũ matigagĩkinye magĩage kanyamũ mangĩrũma. Sawa sawa. Kwanyu nĩ mũgethaga irio wega. Gwitũ irio ciĩkuo. Mĩthemba yothe. Ndũngĩrarĩra. Kwanyu no igua gũtarĩ na marigũ. Ĩ cio gũtirĩ no. Njigua mũrĩ ya mĩbebe. Handũ ha igwa. Nĩ waiga. Igwa Nĩ ũroka mĩbebe nĩkĩ rĩu? Matakĩũĩ igwa kũu. Kwao kũu andũ a kũu mbembe nĩcio marĩaga mĩbebe irio. Kaũĩ we nĩ ũrĩ kũu. Ĩ nĩ tũkĩte. Ũkĩrĩa mũbebe. Ona githĩ ti kwa Ndingĩrĩa mĩbebe ndigĩte igwa gwitũ. Ũkĩrĩa mũbebe. Ndingĩrĩa mĩbebe ndigĩte igwa. Ndũgĩtigane na ndeto cia mĩbebe we kĩrĩa ũrĩaga we rĩa. Na ithuĩ tũrĩe kĩrĩa tũrĩaga. Ĩ akorwo nĩcio igwa kwanyu no njega. Ĩ Andũ ndamũria. Rĩu rĩ nawe mũrũguo e gũkũ nĩ ndamuona. Ehe nĩ akinyire. Ehe ndaigua akinyire ũrĩa nawe agĩra ĩ. Tiga no guo ndona ekĩra ndarũku rĩ. Ndarũku. Akĩra ndarũku. Nawe tata tiga. Mũndũ no oime rũraya na nguo ndarũku. Ciagĩtarũka maruo gũkiuga nĩkĩ cieka githĩ ti ũkiuge nĩ ndarũku. Gatarĩ fashion we nawe. Nĩcio mekagĩra. Agetha ĩni. Ĩkorwo nĩyo aratũtica Akĩrĩo kana aroire kwa Tondũ mũndũ. ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndũgĩũke ũnyonie macini ĩno Ndoĩ. ya kwĩrĩra operate. Ndoĩ mũndũ wa tu aramenyera gũkũ operate machine. Ĩyo rĩ tokorwo aroire kwa lipa pole pole kana arahoya mũndũ nĩgetha tũgĩũka kĩama rĩ tũkore kwĩna indo nyingĩ. Ona nyũmba ĩno tiga no hanini no thiĩ chunguze bedroom kana kwĩna nguo cia mũrũme. Tokona ti gwake. We ko toĩ we ko tamũĩ. Madam fake it. Endete gũbĩki na mathirĩ. Gũthiĩ kwa Njoki. Ndathiĩ kwa Njoki rĩ. Nyakang'ahuka wa cibũ. Ngĩrora akĩnjĩra ndĩna kamacini kerũ ngĩmwĩra to ta nyonia kũhũthĩra. Ndoĩ. Kariba pole ni kariba pole pole ni ka cooperate before wĩkĩte. Nĩ ũporetaga noguo rĩ ndoĩ tokona ndoĩ tondũ nĩ kau nĩ gakona nda aca ti pole pole kau nĩ gakorwo ndoĩ cooperate rĩ nĩ gakũhoya na nona ũgũbanga mũthenya ũmwe gũtarĩ na kĩama ũgecerithia ũmere ndĩ haha nĩ ũkona nyũmba ta ĩno Njoki nayo ona taste yaitĩte ciaruta kũ we na ngwĩraga ũcio nĩ mũndũ wa tu ũkangararia no mũcoke mũmũhe ciarĩndi mbia citũ ciothe niĩ ndĩrĩ Nĩnguaga atĩrĩrĩ Wambũi tũgarũranie kĩama Nĩ niĩ nĩo treasurer nawe ũneo chairlady. Of course ona ngĩhana chairlady tondũ rĩu nĩguo mũrata kwe wanja nake ekũnyua ciothe he we ndũnona hĩndĩ ĩngĩ ĩrĩkĩrĩte TikTok live ĩ na macohi metha igũrũ ta mũgũrũki we rĩu nawe ũkoragwo online rĩ we ona nĩ ũĩ TikTok ũrĩa ithiaga na mbere niĩ ndamũrorire ĩ nĩ na nĩ ũndũ wa my husband nĩ mũrĩkĩhatũkagwo nĩ cai o nĩ ũndũ wa my husband nĩ ndarorire wanja ngirigwo na kĩrathi gĩake cuba cihũrĩte metha igũrũ ta mũgũrũki ngiri he ĩ mũrĩu he na icio nĩ cai ndĩrakũhe ndũgakĩgerie kwaria ta imagine aranyua ũcio twamũhe wĩra rĩ ekũnyua ciothe kana By agĩthiĩ the way kĩama-inĩ gĩkĩ no niĩ nawe tũkoragwo twĩ sober. Ĩ tiguo kana tuikare ũguo tuone nĩ athire Dubai kĩroko kidogo akaunti hatirĩ kĩndũ acio erĩ Wanja ndangĩne. Niĩ ndĩrakwĩra nona mũngĩnengera wanja atatuĩke nĩwe treasurer niĩ nĩ ndauma niĩ ciakwa ndingĩmũnengera ĩtiguo ai wanja na mũrataguo rĩ wrong number rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Atĩrĩrĩ, kĩama hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrathiĩ tũtiroka gwaku na nĩwe ũgakorwo tũhostĩte, nĩ ũka insist tũcokerio. No rĩu Wambui nawe rĩ, rĩu aya nĩa watũrehera? Nĩkĩ mbora nĩ mbia ũrakĩmamenya. Ũcio mwerũ kwaria marĩ wĩra arutaga kũ? Kawĩra wa mũndũ ũramakania we nĩ ngũragia kũrĩa ũthiaga kũrogota tũkuo tũu wĩkĩraga, nĩ ngũragia kũrĩa ũraruta. Ũrenda kũnjinũra? Ĩĩ, matha ndĩ gũkũria ndũtigane na ithe mbora ndararehe mbia. Agũkĩte gũtwenderia guoya. Kamwaũra koguo nĩ ũraigua guoya. Niĩ thamaka niĩ ndanangenia. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ mbia ararehe rĩ, woya mbia ũgĩthiĩ kũgũra gĩtĩ rĩ, Aca. kana ũgĩthiĩ kũgũra gaburauci rĩ, nĩ ĩrĩandĩkaga atĩ nĩ Niĩ ona mũndũ mwerũ. ingĩenda tũthiĩ na ũyũ, niĩ ndingĩenda oke kĩama gwakwa nĩ ũndũ wa my husband. Nawe my husband, my husband, kamũthuri ũcio waku Aca, Wambui. atarĩ Mũirĩtu ũcio wamũrutire kũ ũcio mwerũ? She's my friend na arata akwa nĩ arata akwa na inyuĩ ũguo mũrĩ arata akwa. Rĩu nawe mũndũ angĩũka kũnjĩra mwarutanire kũ na matha na ũcamba ũcio wake. Ayai, Wambui we nĩ tũkũhĩngĩcana. Wanjĩta mũcamba rĩngĩ, by the way, Wambui, tũkũhĩngĩcana. Ko ũtarĩ werwo? No. Ndũrĩ wamenya wĩ mũcamba? Wambui ũmenye kwaria. Njoki, niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na niĩ ndirĩ mũkenu by the way. Nĩkĩ? Taikara hau wewe irio ta Ndirenda, ndirenda tondũ rĩrĩ, he niĩ Wambui ndangĩnjarĩria ũru by the way na ndinakena. Nĩkĩ? Kaũrenda nginya kũrĩra. Ĩĩ, tondũ ta imagine Wambui rĩ, niĩ wĩre Wambui, wĩre Wambui, niĩ rĩrĩa ndetagwo Martha, rĩrĩa ndarwaga ndanyitaga andũ ũguo niĩ. Aja, ũrenda gũkĩhũra nginya niĩ. Mũndũ agoka Ndehe kũnjinũrĩra. thani ngwĩkĩrĩre irio, bakũri ngwĩkĩrĩre irio. Nĩũkwamba gũthikĩrĩria, nĩũkwamba gũthikĩrĩria Njoki, niĩ ndĩ mũrakaru. Mũrĩũkaga kũrora ũrĩa mũndũ ekĩrĩte, anjinũrage atĩ nĩ njĩkĩrĩte ũru. Ĩ? Njoki ũmũthĩ ndĩ mũru kwaria ma. Ndũrĩ mũru. Ũmũthĩ nĩ ũgerageririe, no rĩu Ũcio rĩ, acoke rĩ. gaka rĩ, no ũgacomokete ndigi rĩ. Nĩ gũkena itarĩ mũkenu. Aca, Rĩu narĩ kũrĩ we akwĩra atĩa? kaba we ũngĩanjĩra tondũ we wĩ mũrata Nĩkĩ wakwa. akwĩra atĩa? Ĩ? Akwĩra Anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũgũkiragĩrĩria kĩama na ũcamba. Sure, niĩ ndĩ mũcamba. Ah, Kawambui aragia ma eyes. Woi, Ngai. Njoki no uge ũguo. Aca. Korenda nginya kũrĩra. Rĩu rĩ, we wakorwo na nĩ ndaturwo na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga Njoki etagwo atĩa whoever Wambui eigue, eigue kwanza Wambui arutaga wĩra ũrĩkũ? Tamba ũnjĩre. He, ũnyitĩre, aiya. Wambui arutaga wĩra ũrĩkũ nĩguo ndĩreyũria tondũ tuĩkĩte nĩ wa gũcinũra, arenda haha nĩ arata ake acio arehe haha, mahana gũcinacha athuri ene, niĩ ndakwĩra Gaka atĩrĩrĩ, na nĩ gatumia ndakũhe kanitha na nĩ ndakũhe Ngai. warning. Niĩ Wambui ĩnĩwe nĩ ingĩamũkurumania hau, nĩ Ndũcoke na ingĩamũkurumania. kũrĩa ũthiĩ ũkere Wambui nĩ ũroka rĩu niĩ ũnjakanire ũkĩnyitanagia nginya nguo nĩkĩ kĩrakũgia ta thiĩ ũkanie Wambui nĩ niĩ nĩ ndagwĩka atĩ ningĩ ngũrie reke ngwĩre na reke ndute ndute ndige ndute Wambui mahĩtia. Niĩ ngwenda gũkuona. No na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kagoti gakwa gwĩkĩra kangĩ. Hatirĩ thĩna, no reke ngwĩre we ũngĩnjĩra ona ũngĩnjĩra atĩa niĩ nĩngũigua. O, Na waturwo nĩ tondũ nĩ ndingĩturwo. Wambui wakwĩra? Ĩĩ, tondũ ndageria kũrora Wambui ĩ, ngahoria atĩrĩrĩ, rĩu Wambui nĩ ta kĩra ti mũhiku, ndambe arehe mũthuri hau tuone, ndambe atũrehere mũthuri na arabu rĩ, nĩ ndĩrenda tuonane before kĩrĩa before gũthiĩte, ndĩna ndeto hinya. Ingĩ tiga iria, ingĩ tiga iria. Aca, ndĩna ndeto ingĩ hinya tondũ rĩu rĩ, aya twareherwo rĩ, wamona atĩa? Niĩ ngũka twarie, nĩngũka twarie. Kũmera ndathi. No kuma kuma. Kuma ndaguma. Ndũkiumĩre mũrango ũyũ wa thutha ũgĩthiĩ gũcoka gũthiĩ gũcoka gũthiĩ ndũgĩcoka na mbere. Tũcabaci nĩ twatigara. Ngũkĩrĩ ithuĩ tikenda kũrehe bakũri ngwĩkĩre nĩguo nawe wĩingĩhirie ndeto haha ũkiuga wĩrirwo anga atĩa. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan.